Thaisio gwanetha imwe gatigaria ndagika 29 na muthenya wa mothe ni muthenya wa gatatu ni mweri 25 mweri wa gatatu tukimurika na tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru no na itabite kurika maria me ngatheti-ini no ndenda gukuririkania uthie na mbere na kurevision KCB wa standard ngatheti-ini radio horo wa custody hore gacoke gekira bica tari thaka muno ino ni bica ya minister wa tene Raphael Tuju akomete handu tiri-ine na gucoka gukomenyeka kana gukoibuka akomete thero-ini ya borithi akirigitwo na maundu maya mothe ni macoketie ciuria ikoragwo cieho kana borithi ni makoragwo na mitugo mekinyaneru hindi ria mekunyita andu kiundu giki giothe ni gitariirio uria Tuju anyitirwo na uria acokire kuhithukirwo na hindi no ahithukiirwo ni acokire kugia na nguraro uyu ni mundu wagite mutino wa barabara ni aturi na thina wa munyiginyigi na agicoka gwikio thero na kuratwika hindi ria ikirio thero ari oro murwaru ari naruo ona ninge ikio thero ni acokire kugia mathina mangi mathina ma cukari mathina ma pressure na hindi no yothe aigitwo thero-ini hehu na borithi magicoka kumugiria kuona ndagitari thaicio go Tuju ni mwehere muno kuratwika thibitari na ni mundu mutindike ndeto yothe ni rataririo ni ngatheti ino ya The Standard gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 Grief Politics Collide gatheti ni raria uhoro wa ndeto ikoretwo igithie na mbere na kwario ni ateti ni makoretwo na siasa cia kuhakana ndoro no magithie na mbere na uhoro wa kuhakana ndoro na uhoro wa irumi ni makoretwo makigucia na makagweta maritwa ma ciana ciene ici ni ciana iria racoka gutwika ati ciana ici ni ciekiritwo mahu igicoka kuragwo na gwacoka gwatwika ati he muteti ukoretwo akiorotwo akerwo niwe wikite maundu maya mothe reu family cia ciana ici ni ciaritie ikera atetigai na mutugo tafadhali muroka gwikira ciana citu iria ciarekire kuhuruka thiini wa siasa cianyu cia giko ithuĩ ni gucakaya turacakaya ni undu wa ciana citu no mugacoka mugatua gicakayo gitu ti kindu gia bata siasa ici cianyu cia kwaura na nguo na kuruma na mugithie na mbere nacio mutige kurehe ciana citu na mutuhe gitio ta family ni ciaritie ona igataririo uria makoretwo magithinikirio makerwo ihicoke macira maya nigetha tuhote gutindika mundu fulani maundu macio marataririo ni ngatheti iyo ya Daily Nation gatheti ya People Daily gatheti no rego horo wa kiudoro kiudatariria Portimouth Politics na gatheti ni ratariria horo wa thoni iria tukoretwo tukiona siasa cia irumi siasa cia kwaura na nguo siasa cia jokaniriro na Portimouth ne kuga kanua gatari thoni ne kuga kanua gatoinagirwo mathege ne kanua kagetemania irumi orocio the na kwaria maundu maria metagwo mahura thoni gatheti ni ratariria uhoro wa maundu maria Kenya makoretwo makiona na giki ni kiundu gia kieha muno macio ni magatheti-ini rucini ruru na no nyambiriria na kurikeria ndeto twarira taririo ni ngatheti ino ya The Standard icajamana na ciege kunyitwo kwa Raphael Tuju ici ni icoketie mathogota matwire ho megi mutugo wa borithi hindi ria marahithukira na hindi ria maranyita andu Tuju tha icio ngatheti gatariria thibitari na ni mundu utindikitwo ni mundu mwihire muno na ni kumbukite ati anyitirwo na agicoka gwikio thero ario na mathina ma mwiri koguo na agikio thero uyu ni mundu watindikitwo na ni mundu wari murwaru na ni kuonekanite wega kana ona hindi akuonekanite wega ati Tuju ni ari mwihire na ni ari murwaru mawakiri ni maroiga ati Tuju ni agiririo gukorwo akiona ndagitari na kiundu giki gicoketie guoya munene muno wigie unyamarania hindi ria andu macoka gutwika ni manyitwo ni borithi twanaigua ng'ano cia andu magitaririe menyamari kuria mana tungio ni borithi hindi ria manyititwo ona tukoretwo tukigua maundu manekeka andu magatindikwo na magekwo maundu nginya magakinya handu mekuhatirika muno ona andu angi managicoka gukua hindi ria me moko-ini ma borithi reke nguhe ndeto ino wega kuringana na rugano ruru rwataririo ni ngatheti ino ya The Standard reu ndeto ya kunyitwo na kuhingirwo kwa Raphael Tuju ni coketie mathogota ma muingi na ciuria nene ikoretwo ikiorio ciege mitugo na mikire ya maundu ya borithi hindi ria manyita mundu muno ciuria iria ci haha ni maundu megi mitugire na hihi unyamarania wa andu hindi ria me moko-ini ma borithi ndeto tha icio gukuratwika ona ti horo wa kunyitwo gwa Tuju horo wa kunyitwo gwa Tuju kana maundu ma mundu kunyitwo maya ni maundu makoragwo mekuo kimuri haha ni gicokete maundu-ini maria macokete kurumirira thutha wa kunyitwo guku gwake Tuju anyitirwo muthenya wa Jumatatu na rutitwo mucie gwake kuria Karen na agicoka kuhingirwo thero mathaa maingi ona hingiritwo gukionekaga mega uyu ni mundu wihirwo ni mwiri athire na mbere na kuhingirwo ona akionekaga mundu ni muhatiririku na mundu ni murwaru no kumbukite ati Tuju acokire nginya kumwo kanya ga gwetha urigiti ndagitari makigirio guthie kumuona na acokire gwitikirio guthie thibitari hindi iria arikite kweririka muno koguo giuka gwitikirio athie thibitari Tuju ni mundu urahatiririkite muno no ndeto ni roiga ati gugikinya muthenya wa ira Tuju niguo anacokire kwihirwo na
njira nene. He video ithakoretwo igithiururukana no irathiururukana nenda-ini na video ino ni yonanitie Tuju aikarite wi mundu mwehere mundu roneka wega ti mundu mwega mundu uyu ena ruo na mundu uyu akoneka akomete thero thi ahumbiritwo na kamurengeti na agacoka agekirwo rĩera-inĩ rĩa oxygen. Ndagĩtarĩ kuratwika maheirwo rũtha rwa kumuona ari othero akomete thi kaundu gaka ndatarĩria akomete thi na agekirwo rĩera rĩa oxygen no ririkane thero ni kundu gutari na indo cia bata cia urigiti no ni agiritio gukorwo agithie thibitarĩ koguo ndagĩtarĩ macokire gwĩtĩkĩrio gũthie kumuona hĩndĩ ĩrĩa mundu uyu atindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ mũno. Wakiri a Tuju ni moigĩte atĩ ithimi ciake cia cukari nĩ igwĩte kana cukari wake tuge nĩ ũragwĩte na ũgacoka thĩ mũno na bado no arakĩrĩ na gĩthĩna kĩnene gĩa gũkorwo atĩ thakame thinĩkĩrĩrio yayo kana pressure ya thakame nĩ ĩrarũgĩte. Mathĩna maya nĩ mathĩna maria tungiuga ni mathĩna serious na mathĩna maya mabataraga mundu gukorwo agitangĩkĩrwo thibitarĩ ina indo iria ciothe irabatarĩka no na Tuju na mathĩna macio manene megiĩ mwĩrĩ wake nĩ agiririo gũthie thibitarĩ na ndagĩtarĩ kuratwĩka atĩ merirwo no mahotire tu kũmũtangĩkĩra ethero koguo ndagĩtarĩ merirwo matigũthie nake nĩgetha makamũtangĩkĩre thibitarĩ merirwo angĩkorwo nĩ mekwenda gũthie na mbere na kũmũtangĩkĩra no mahotire kũmũtangĩkĩra ethero. Gũtirĩ ũndũ mũnene mandagĩtarĩ mangĩrahotire kũmũteithia naguo ethero tondũ thero ririkanĩtie thibitarĩ ndagĩtarĩ kuratwĩka marageragia tu o kũmũiga muoyo ũtukũ wothe no hĩndĩ ĩno ndagĩtarĩ marathiaga na mbere na kũgeria mũndũ ũyũ no arathiaga na mbere na gũtindĩkwo na kũhatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na nokĩo Tuju mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga ũyũ nĩ mũndũ mũtindĩke na nĩ mũndũ wĩhĩirwo mũno ũtukũ ũcio wa mũthenya wa iyo. Gatheti ni ratarĩria ambulance ni yatũmĩtwo tondũ nĩ kuonekanĩte wega Tuju nĩ athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka neno ambulance yareketio nĩgetha ĩmwe mũtware thibitarĩ wa Karen no ambulance ĩno nĩ yacokire kũgirio kũingĩra kũrĩa njera-inĩ. Mawakiri make nĩ maroiga atĩ nĩ mathaithanĩte mũno Tuju arekwo athiĩ thibitarĩ tondũ nĩ monaga ti mwega na nĩ monaga hahota gũkinya handũ hathũkane mũno no maroiga ona mena mathaithana maya mothe nĩ macokire kũregerwo biũ na Tuju agĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Eugene Wamarwa nĩ aroiga atĩ Tuju ũtukũ mothe ona emwehire aigirwo thero yari na heho nene muno na ati kuratwika aigirwo githina-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩa mũndũ ũtindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ mũndũ ũrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka gĩthĩna gĩkĩ gĩathire na mbere mathaa 18 mũndũ mũrwaru mũndũ mũhatĩrĩrĩku na borithi no marona mũndũ no arathiĩ na mbere na kwĩhĩrwo no agĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrwo agĩthiĩ na mbere na kũigwo thero yari na heho mathaa makĩria ma 18. Wamarwa nĩ aroiga atĩ ona mundu utare na mathina ma mwĩrĩ ta maya Tuju ndatarĩria ena mundu na no mundu we sawa ona akĩangĩigwo kũrĩa Tuju araigĩtwo mundu uyu no ekũgĩa mathina ma mwĩrĩ na kũiga nĩ ũndũ wa kũigwo kũndũ ta gũkũ na gũcoka kũgirio kuona ndagĩtarĩ nĩkĩo thaa icio gũtũraria ũhoro wa Tuju arĩ mundu mwĩhĩre mũno. Wamarwa nĩ aroiga atĩ Tuju agiririo kuona ũrigiti ũrĩa ũngĩamũteithĩrĩirie kũrĩa thero na rĩu atĩ maũndũ make no mathiĩte na mbere na kũhotoma. Nĩ arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi nĩ atwire na thĩna wa mũnyiginyigi ũririkane no ndagweta na thĩna wa mũnyiginyigi cukari wake nĩ wacokire kũgwa na pressure nayo ĩkĩambata ruo rũrĩa Tuju arĩ na ruo rũnene ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ruo rũrũ ndagweta rwa mũnyiginyigi. Ũyũ nĩ thĩna Tuju agĩte kuma oro gatene tondũ nĩ agĩte na mũtino mũru wa ngari na hau nĩ hacokire kũgĩa na nguraro ĩtũire mũgiaga mũno ya mũnyiginyigi. Mũnyiginyigi ũyũ aracokire kũgĩa na nguraro hĩndĩ ĩno borithi maramũhithũkĩire na nĩ monekanire mamũkuanĩtie oro ũguo ta kĩmũrigo magĩcoka kũmũkũnjithia ngari-inĩ. Anyitĩtwo na ngeneia na icanjama na ona gũtiarĩ kũnyitwo gũkũ nĩ ta kũhithũkĩrwo na kũgeria gũthinekanio ngari-inĩ na gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna ningĩ kĩrĩa gĩacokire kwĩhĩrĩria nguraro ĩno atũire nayo ya mũnyiginyigi. Haha nĩho agĩire mũnyiginyigi spinal cord koguo haha nĩho acokire kũgĩa nguraro ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũgia mũno na ĩkoretwo ĩkĩmũhe ruo ĩno ya spinal cord. Ũguo agĩikio thero mũndũ ũyũ tayari arĩ na thĩna ũyũ wa mũnyiginyigi no rĩu ningĩ aikio thero nĩ acokire kũgĩa na mathĩna maya ndagweta ma pressure nĩ yabatire na cukari naguo nĩ ũgũire no na mathĩna macio mothe ngathĩti ĩno gatarĩria atĩ Tuju nĩ oimirwo ũrigiti. Wakiri ũngĩ ũretwo Abel na Butora akoria gĩtũmi gĩa kũgiria Tuju gũthiĩ thibitarĩ. Aroiga Tuju kũgerio gĩthĩna-inĩ gĩkĩ gĩothe kĩarĩ kĩrĩkũ. Tuju ti mũndũ ũngĩrwo atĩ angiuma thero atĩ nĩ mũndũ ũgwati kũrĩ mũingĩ na ti mũndũ ũrerwo atĩ nĩ ekũra tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩgeria kũhonokia mũgũnda wake. Angĩkorwo nĩ mũgũnda waku ũrageria kũhonokia ũngĩkĩũra ũgĩthiĩ kũ? Tuju kũringana na wabici ya DPP arenda gũthitangwo na ũheani wa ndeto cia maheni na kũratwĩka atĩ nĩ arĩtie maheni kana akaheana ndeto ya maheni kũrĩ abithaa wa borithi atĩ nĩ ahenetie mũborithi. Maheni arerwo ahenanĩtie atĩa? Tuju arerwo atĩ nĩ ahenanĩtie hĩndĩ ĩrĩa oigĩte nĩ aroimwo thutha nĩ ngari atoĩ. Macio nĩmo maheni marĩa arerwo atĩ nĩ ahenanirie hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũhũra riboti na kuuga atĩ nĩ akoretwo akiumwo thutha nĩ ngari atoĩ. Wakiri na Butora akoria borithi mamenya na kĩna matiĩkĩte ũthuthuria atĩ Tuju nĩ kwenania arahenania. Maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthuthurio no Tuju ona ũhoro ũyũ ndũthuthurĩtio no tayari borithi
nä mambä kuga atä nä kå henania arahenania Tuju rä u nä arekä tie gå tengerio thibitarä wa Karen Hospital gå kå nä kwa aratangä kä rwo no kå ratuä ka ona ndaikarä te wega no akoretwo kana kä å ndå gä kä gä tikarä te wega aratwarirwo må thenya wa ira mathaä-inä ma mä araho na nä kå ratuä ka Inspector General wa borithi aracokire gwä tä kä ria Tuju gå twarwo thibitarä thutha tu wa horo kumbå kana å horo kuoneka maå ndå nä magäthire na mbere na gå thå ka koguo Inspector General aretä kä ririe Tuju akorwo akä anyå thibitarä o hä ndä ä rä a maå ndå mathå kanä biå Tuju arä gå kå thibitarä no murangire koguo ndaikarite oroguo kuratuika no murangire ona thaici na ona thaici uguo jawa wadi wake kuratuika kurungie afitha a borithi Kalonzo Musyoka aroiga kiundu giki gia Tuju kunyitwo na kuumwo rigitine kiundu gia gutigirira ni aherithika biu ati giki ni kiundu kirekagwo nigetha Tuju atigirirwo ati ni aherithika biu no ndeto ino ni cokete kuoya mwerekera wa giciaca tondu president William Ruto akiaria kure mwena wa Siaya ni aroigite Tuju ni kwirwo areritwo ehithe ni andu aria aroigite ti arata ake na ndagwetete andu aya na aroigaga ati andu aya maramwirite uguo nigetha gucoke gutwike ati Tuju ni agwetwo anyitwo migwate na president aroigaga ati ni kuri andu makoretwo makienda kwiguna na siasa cia mathina ma Tuju ni aramwirite kabethe arata ega gukira arata aria marathie kugeria kwiguna giciaca na mathina make Kalonzo Musyoka na kene aracoketie merione ya president aroiga president no arumane uria ekwenda tondu ati nimamutigeire irumi na Kalonzo arathie na mbere aroiga ona president agithia na mbere na kurumana Tuju ni arabatara ihoto ciake iria itarĩirio nĩ gĩgatiba tondu ona gũtirĩ mũigana wa irumi ũngĩcenjia ũhoro ũrĩa wĩ wama ati Tuju nĩ mũkenya ũrangĩrĩtwo nĩ gatiba na one na mathĩna nĩ abatie gũkorwo akĩheo ihoto ciake iria atangĩtunyũkithio tondu nĩ ihoto ahetwo na igĩtirĩtwo nĩ gatiba Kalonzo ona nĩ arathire na mbere na aroiga ati mathĩna marĩa mothe Tuju na mo mathina maya ni kugererio ragererio na aroiga ti mundu ungi uramugereria mathina maya ati ni president Ruto we mwenyewe uragereria Tuju mathina maria namo ni aroigite president ni utumite borithi ginya ati borithi aria marugamite jawa wodi ya Tuju ati matumetwo na makaheo watho wa kurugama hau mathie na mbere na kunyamaria Tuju ati mahetwo odeo ni president William Ruto koguo Kalonzo ni aroigaga mathina mothe maria Tuju aragera gutie mundu ungi uramugereria mathina macio aragererio ni president we mwene maundu maya mothe ni maratario ni ngathĩti ino ya The Standard githina mbere na ngathĩti ino kwena kimako na kiriga kinene riu kigie meri 33 irereketie guthikurio kuma kiburi-ini kia mwito maya ni maundu mekikite tuburi-ini twetagwo makaburini kule mwena wa Kericho County kiundu giki ni kiundu kia ngujiriri nene muno na kwena ciuria cia uria andu aya othe macokete gukorwo ati ni mathikitwo ni gutire kuramenyeka wega uria andu aya moimbikitwo kiburi-ini giki kule mwena wa Kericho mbere kureragwo uhoro wa meri 14 no riu turari uhoro wa meri 33 ciana nguratuika ati ni meri kana meri ya ciana ni 25 na meri ya andu agima ni meri 8 meri no yothe ironeka ikiritwo ngunia-ini ni kurakorirwo ciega cia mwiri ndinagie kurakorwo moko meri na kuracoka gukorwo maguru mana meri no imwe gukoneka yathikitwo kabere tondu ino ni meri ithiete na mbere na kubutha kiundu giki kirona kiriga kuratuikaga ni meri 14 riu kuracokire kumenyeka ni meri 33 na gwacoka gukoneka ati meri 25 ni meri ya ciana nyinyi ona imwe ciana iria cionekaga nĩ ta ciana ciagĩkuĩte o thutha wa gũciarwo ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard riu Ndidi Nyoro ni erite thirikari ya Kenya hanyuke mituke kweheria githina kirorete guthukana githina kigie maguta maria maroneka ni marathi na mbere na kwaga na Ndidi ni aroiga thirikari ibatie gucokia thairira cia maguta ici ni thairira iria cieheririo cia maguta kana thirikari eheria igoti ria ciringi 7 riria yarehire mwaka-ini wa 2024 thirikari ni yarehire igoti riri na ikiongerera igoti ria ritagwo ria maguta na ikiongerera na ciringi 7 maya ni maundu mekekire mwaka wa 2024 koguo Ndidi ni aroiga thairira icokio kana igoti riri thirikari yarehire igoti riri rieherio igoti riri Ndidi aroiga uhoro wario rianirirwo ni Kipchumba Murkomen hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa ũkui na nĩ kuongerera ongerere igoti riri ria maguta kuma ciringi 18 nginya ciringi 25 koguo ongerere igoti riri ria fuel levy na ciringi 7 maguta me iguru muno muthenya wa mothe bũrũri-inĩ wa Kenya tondu president Ruto aingĩra wabici-inĩ okireheretie fuel subsidy nĩ wetagwo thairĩra na ningĩ agĩcoka kuongerera igoti ria VAT agĩũka president William Ruto akorire VAT ĩrĩ gĩkĩro kĩa 8% akimiongerera nginyagia gĩkĩro kĩa omothe gĩa 16%. Ndidi Nyoro nĩ oigĩte atĩ no kĩo bei ya maguta bũrũri-inĩ wa Kenya ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ ona hĩndĩ ĩrĩa mathogora ma betũrũ thoko-inĩ ya thĩ yothe mararĩ thĩ maguta bũrũri-inĩ wa Kenya matirĩ magwa thĩ na aroigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkoretwo gĩkĩehererio nĩ magoti marĩa nĩmo maingĩ thĩinĩ wa lita ya betũrũ. Ndidi Nyoro aroiga bei ya betũrũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩnenehetio nĩ magoti maya na aroiga bei nuthu ya lita nuthu bei yayo maya nĩ maũndũ mathiaga magoti-inĩ koguo nuthu ya bei ĩrĩa ũgũraga maguta lita ĩmwe
nuthu ni makoragwo me magoti ma thirikari ndindi no erete ya Kenya matigetikire ng'ano ndaihu ciegie ati bara ya Iran agikorwo magoti maya ma beturu mari oho aroigire kiundu giki kia Iran gitigoke gutwika ati ni kio wihocio wa mathogora maya gwikorwo mari iguru aroigire agikorwo magoti mari oho bei no igugithii na mbere na gukorwo iri iguru ndindi aroigaga ati oria thirikari ino ya President William Ruto yonire ni wega yongerera magoti maya no gwibati gukorwo ikimeheria agikorwo ni ma thirikari ina wendi wa kuriira mu Kenya na aroiga igoti ria ona nore abere herio ginyagia hende ira githina giki giothe kigi maguta kirishoka gutwika ni kehera na roigete VAT ona no eherio biu K0 nigetha a Kenya matigacoke gutwika ni mekurituhurwo ni maundu maya megie bei ya iguru ya beturu gatheti ino ni rarorete oria maundu mahana kundu kuingi na iracoka guthie cienderio-ini cia maguta irakorire mira-ini minene a Kenya magithie na mbere na gwetha beturu kumwona kuratuika gutirani na beturu andu amwe ni makoretwo makiuga maretha beturu nigetha matigakore mena mathina koguo magathi makaihuria itangiria maguta petrol station ta cia Shell kude mwena wa Gatarongai iroigaga ati ni cithireirwo ni maguta maria marendagio no maguta metagwo ma Shell V-Power ma ni maguta ma goro hanini gukira maguta ma kawaida koguo moregaga matire na maguta maya mangĩ ma kawaida marendagia maya ma V-Power andu enge gatheti na gatariria ni matengerete kuyuria ngari cia maguta na maroiga mareka uguo to ni marerigirira kwahota gwikorwo kwina githina na mihango yao yahota gukinya handu irugame ona kuria uguo endia amwe maguta ni maroiga marekwo mongerere bei ya beturu ona maroiga thirikari itige kuromboia mathogora ma beturu nigetha mendie maguta oria mekwenda giki nikio kiundu kiria kirarehe guoya ati endia maguta no gwikorwo ni maguta mahithite na no korwo mahithite maguta maya nigetha bei ikorwo igithie iguru no mahithe maguta nigetha bei igakorwo ikiongerereka thirikari iria ingĩ ireka atia guthikera maguta hindi ino ya mathina maya ma maguta thiini wa thi yothe ngatheti ino iratarĩria uria thirikari kuria kungi ireka kundu ta kuria Sri Lanka thirikari ni eheretie muthenya umwe wa wira uguo andu guku Sri Lanka marathie wira thiku 4 tu kiumia gutirarutwo wira muthenya wa Wednesday andu marero marutire wira mucii na aria angi makaheo holiday ati nigetha manyihie uhuthiri wa maguta uririkane andu marathie mawira maguta ni mahuthikaga maingi no thirikari ya Sri Lanka iroiga andu megwikorwo makiruta wira thiku 4 muthenya wa Wednesday andu makahuruka nigetha maguta matige kuhuthika na njira nene kuria Philippines thirikari ni irite honge ciayo ciothe nyihie mihango na muno kuratwika thabari tari na bata ni ikanjitwo na Philippines na kuratwika ru ni maiyukitie kiundu gia kuruta wira thiku 4 tu kiumia nigetha makorwo magithikera maguta maria menamo guku Philippines president wetagwo Ferdinand Marcos ni akanjite na akahigithia thabari ciothe tari na bata cia abitha thirikari bururi wa Spain na bururi wa Italy ni manyihite igoti ria VAT hari beturu nigetha makorwo makigitira andu ao Spain marehete fuel subsidy ni marehete thairira tere ari Kenya hindi iria kwari na president wetagwo Uhuru Kenyatta koguo ni marehete subsidy teo nigetha makorwo makinyihiria andu ao garama ya maguta na no macokete makoya ikinya ria kunyihia igoti ria VAT hari thitima na beturu ni itwaranaga koguo Spain maikete maundu maya ma kurehe subsidy ya beturu na magacoka makanyihia igoti ria VAT hari thitima Spain manyihite igoti ria VAT hari beturu na gikiro kia 11% Italy tayari nimeheretie magoti maria metagwo ma excess duty hari beturu na prime minister wa Italy wetagwo Giorgia Meloni akanirira ati bei ya beturu ni nyihitio na ciringi cia Kenya ciringi 37 Japan ona yone kiriri andu ayo thairira ni mekirite subsidy nigetha bei ya beturu ndigathie iguru Taiwan ona ni mekirite subsidy nigetha bei ndigathie iguru matirenda andu mahinyiririke Taiwan thirikari kuratwika ikirite subsidy cia muigana wa ciringi bilioni 13 gatheti ni ratariria uria mabũrũri maria mangi mareka nigetha makorwo magithaitira andu ao bei ndigagikinya handu itwike ati ni atwika murigo kuri andu a mabũrũri macio no turi hau inana Israeli no ithiete na mbere na gutukura na bara ne ithiete na mbere na kuhiriria neno ne bara ndituti bara huthu bara ehiririe ona president wa America wetagwo Donald Trump akiuthie na mbere na kugati ni magite na miario miega na bũrũri wa Iran na ona koiga maundu magithie uguo maundu maya mothe ma bara no moneke kame kwamba kuhorera bara eno kuratwika nio yagagitie thoko ya maguta thiini wa thi yothe tondu Iran ni arametie bara no ginya kuri mabũrũri maria mangi magicigo giki uririkane mabũrũri maya makoma makoragwo makiendia maguta na maundu maya magacoka kwagaga tondu nginya njira ya maguta irehagirwo maguta etagwo Strait of Hormuz ino ne bara taragereka ni undu uria mandu mathiete na mbere na kuhiriria jeshi ya Israeli kuratwika ati ni iroigaga ni hurite kundu kuingi bũrũri-inĩ wa Iran no Iran nayo ni iraikitie bomu ndito iria iraikitio nginya kuria Tel Aviv ucio ni muciĩ mũnene wa Israeli mbica nĩ cionanĩtie nyũmba ya gorofa ithatũ kuria Israeli yothe ĩrĩ na andu ni maronekire makigeria guthara andu aria mararĩ thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa bomu ĩyo iracokete kũgũtha nyũmba
ĩyo borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Israeli nĩ maroiga atĩ Iran marahũthĩrĩte bomu ikoragwo ikananĩtio ciĩtagwo cluster bombs. Ici nĩ bomu ikananĩtio, na cluster bombs nĩ kĩbomu kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩnene gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo njahĩrĩra nyingĩ cia bomu nyinyi gĩtana kinya nĩ gĩthandũkaga na gĩkoiria mbura ya bomu iria icokaga kũgũtha kũndũ kũingĩ oro rĩmwe. Nĩ bomu ũgwati na nĩkĩo ũhũthĩri wa bomu ũyũ ũkoragwo ũkananĩtio, no Iran matirenda kũmenya kana nĩ makanĩtio kũhũthĩra bomu ici, nĩ mambĩrĩirie gũcihũthĩra. Na borithi ya Israeli maroiga atĩ bomu ĩno ĩrathandũkaga bomu ingĩ cia kilo 100. No Iran no maracokire kuga atĩ ndege cia Israeli cia bara nĩ iragũthira iganda igĩrĩ cia ngathi. Ona Trump oigĩte atĩ matikũgũtha indo ta ici. Trump nĩ aroigĩte no magĩkorwo makĩgũtha iganda ta ici cia ngathi, no nĩ aracokete kuga maũndũ macio nĩ atigithia. No Israeli kũratuĩka nĩ magũthĩte iganda ta ici cia ngathi, na Trump nĩ ndoiga he hĩndĩ aroigĩte nĩ kũgũtha cigo ciothe cia maguta na ngathi bũrũri-inĩ wa Iran angĩkorwo Iran ndĩkũhingũra njĩra ĩno ngũgwetete ya maguta ĩtagwo Strait of Hormuz. Gũkũ nĩ kũrĩa maguta mageragĩrio. Aracoka aroiga maũndũ macio mothe nĩ matigithio. Israeli kũratuĩka ona Trump oigĩte ũguo no maronekanire makĩenda kũgũtha cigo cia maguta na baibũ cia ngathi. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte bei ya vetro na maguta ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũkana, ona maguta magĩkorwo makĩambĩrĩria kwaga kũndũ gũtiganĩte. Ngũtithia ngĩcoka ndore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũndũrũme we ũrutaga wĩra na kĩo Gũkũ nĩ gwakũrana nyambe ngũnyite ũgeni. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti tũgĩthomerwo nĩ mũthuri ti gatonye mbugua mena kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ mũingĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩu ngũhoya na gĩtĩo mũno tũkorwo ũra subscribe channel-inĩ ĩno, korwo ũkĩoya kanya gaka ũkorwo ũgĩsubscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe tũrĩkoragwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. O rĩngĩ gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũtua namba ĩmwe kumwena wa YouTube. Guoka nĩ mwena wa kũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana wiki ĩno ũguo ĩrathiĩ na mbere. Reke rĩu tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Yes, thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka ithathatũ tuna ndagĩka ta ithatũ cia kũmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation. No tũrĩ o hau hĩndĩ ĩrĩa we wanyiti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu family igĩrĩ, ĩno nĩ family ĩmwe kũrĩa mwena wa Nyeri na ĩngĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Aya nĩ andũ merĩte ateti matige kũhũra ũteti na ciana ciao irĩkĩtie gũkua. Ciumia-inĩ igĩrĩ rĩu atongoria a thirikari ya Kenya Kwanza na mũng'ethanĩro nĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario mũno ĩgiĩ ikuũ cia airĩtu erĩ, na airĩtu arĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wao hena mũirĩtu ũretwo Regina Wairimu na ũngĩ ũkoretwo ũgĩtwo Maureen Kenyua. Regina arĩ mũrutwo wa fourth year wa thomaga electrical engineering kũrĩa Dedan Kimathi University kũrĩa mwena wa Nyeri County. Maureen nake arĩ mwandĩki wa nenda ĩrĩa metagwo blogger. Family cia airĩtu aya rĩu nĩ ciugĩte atĩ ateti nĩ kwaga mũndũ biũ tondũ maramacokeria ruo rwa ikuũ cia ciana ciao. Maũndũ maya mararĩrĩrio tarĩ maũndũ ma siasa, no kũrĩ family ti ũhoro wa siasa. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha kĩrĩa makoretwo nakĩo kĩgiĩ ikuũ cia ciana ciao. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a family ya Regina Wairimu nĩ ĩroiga ateti matindaga kũu makĩmera macokie ndeto ĩno yothe ya gĩkuũ gĩake atĩ ĩcokio riko nĩgetha mone harĩa megũgĩkorwo makĩrutia mũteti ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩkuruhanio na maũndũ maya mothe. Regina ngathĩti ĩno ĩroiga akuire February 12 mwaka wa 2023. Agĩkua nĩ maniarĩ na ihu rĩa mĩeri 8. Akuire thibitarĩ wa Nyeri County Hospital na gũgacoka gũkamenyeka akuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno. Nĩ thakame ĩrĩ mũno nginya agĩkinya handũ ha gũkua. Mwĩrĩ nĩ wekirwo ũthuthuria wa postmortem nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo Bill Muriuki kũrĩ February 17 na ndagĩtarĩ agĩcoka gwĩkĩra ndeto mũkonde akiuga Regina akua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno agĩthiĩ kũheo mwana. Gathoni wa Mũcoba mena Kimani wa Icũng'wa nĩ manyitanĩire na Aaron Cheruiyot makoiga nĩ moĩ mũteti ũmwe mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ akoretwo agĩkĩra airĩtu ihu na agacoka akamoraga, na President William Ruto gĩkĩ no kĩũndũ agwetete oro nake. Ĩno nĩ mĩario onake aingĩrĩire. No family nĩ iroiga ateti aya nĩ magĩte ũmũndũ biũ, nĩ magĩte thoni atĩ aya nĩ andũ ao mateire, aya nĩ andũ makuirwo nĩ andũ ao na maroiga matũrĩte na ruo, no rĩu nĩ kĩronda kĩroka gũthigithwo nĩ ateti arĩa matarĩ na tha, na nĩkĩo maraingĩrĩria maũndũ ma ikuũ cia ciana ciao maũndũ-inĩ mao ma waũrani wa nguo cia gĩũteti. Mwaria wa family ĩno wĩtagwo Francisca Wambui aroiga nĩ makoretwo na nĩ andũ nginya kũrĩa mũciĩ kwao, na atĩ andũ arĩa makoretwo makĩmakora nĩ andũ a thirikari arĩa marenda gũthinĩkĩrĩria family nĩgetha ĩcokie macira maya riko nĩgetha maya macoke gũtuĩka nĩ macira ma kũhumbũra na nguo cia gĩũteti. Wambui aroiga nĩ mathinĩkĩrĩirio mũno gũkorwo makĩambĩka cira ũyũ werũ, na atĩ andũ a family nĩ makoretwo makĩrwo atĩ he ũira
mutumia mweru wonekanite na makoretwo makirwo ati he muteti wi gatũ na muteti wi ngumo gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya urenda gukuruhanio na gukuithio mũrigo ũyũ wothe. Oho Wambũi nĩoigĩte ati andũ amwe a family na magucĩtio na makerwo kana makerirwo ciringi milioni 10 bata nĩ metĩkĩre tu gwĩta press conference kuga muteti fulani wi ngumo gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ati no arakuruhanio na maũndũ maya na makoiga ati kana metĩkĩre kuga ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũkorwo gĩkĩka rĩngĩ. Koguo ati andũ a family nĩ maragucio kando nĩ andũ arĩa maramerĩra ciringi milioni 10 nĩgetha metane na metiandĩkia mohoro moige nĩ merenda maũndũ maya mothe makorwo magĩcokio riko kana cira ũyũ ũkorwo ũgĩcokio riko. Wambũi aroiga ateti nĩ kwaga magĩte mũtugo na makagatha biũ na koiga gĩkuũ kĩa mwana wao kĩrenda kũhũthĩrwo tarĩ itharaita rĩa gĩũteti na makoiga kĩũndũ gĩkĩ matingĩtĩkĩra. Rigathĩ wa Gachagua mbere ĩyo nĩokĩrire President William Ruto nĩ ũndũ wa mĩario ĩno na hĩndĩ ĩyo Rigathĩ nĩoigĩte atĩ president aigĩte atĩ ena petty mindset atĩ rĩu president nĩ akoretwo akĩoya propaganda ĩtũire rĩu thĩinĩ wa nenda cia social media na agacoka kũmĩtua tarĩ propaganda yake ya mwaka wa 2027. Family ya Maureen Kinyua onayo nĩ ĩreganĩte na matũhũhũ marĩa makoretwo marĩtio nĩ wakiri ũmwe gũkũ Nairobi ati mwana wao agĩũka gũkua nĩ arĩ na nguraro ya rithathi mũtwe. Maroiga matiũĩ kĩũndũ ta kĩu na macio nĩ matũhũhũ. Family ĩroiga macio nĩ maheni na magacoka makoiga nĩ mũtũhuhĩko. Maureen akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwaka wa 2019. Rĩu family ĩno yake maroiga ona tio marandĩkĩire DCI marũa makuga gĩkuũ gĩake gĩthuthurio rĩngĩ na makoiga one moe mwana wao akuire mũtino-inĩ wa barabara na nĩ macokire kũiganĩra na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ makĩũndũ gĩkĩ nĩguo gĩkĩkĩte. Ũyũ Maureen nĩ ndagweta arĩ broga wa kũrĩa mwena wa Mathira arĩ nduthi-inĩ koguo nĩ gũkua akuĩtwo nĩ nduthi ĩrĩa yacokire kũgũthana na ngari mũthemba wa Toyota Sienta. Ndereba wa ngari ĩno amagũtha nĩ ambire kũra no nĩ acokire kũnyitwo na agĩcoka agĩthitangwo na cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere na ndereba ũcio akĩonekana mahĩtia na ndereba ũcio onwo na mahĩtia. Family ĩno nĩ yacokire kũrĩhwo ndereba ũcio agĩcoka kwerwo makinya marĩa makĩagĩrĩire ma kĩwatho. No rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ithe wa Maureen wĩtagwo James Kinyua Macharia nĩ andĩkĩte marũa atĩ gĩkuũ kĩa Maureen nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthuthurio rĩngĩ. Koguo nĩ ithe wandĩkĩte marũa atĩ gĩkuũ kĩa Maureen gĩkorwo gĩgĩthuthurio rĩngĩ. No nyina wa Maureen aroiga ũyũ Kinyua ũyũ ithe ndarĩ arera Maureen ona Maureen yakwa ndathire macakaya ona ndathire mathiko makarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu mũndũ tũire akirĩte mũndũ tathire macakaya mũndũ tathire mathiko rĩu oro rĩmwe nĩ arahũka na kuga atĩ maũndũ nĩ mathuthurio korwo nĩ maniarĩ na bata na mwana wake nĩ angĩonanĩtie bata ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ akuire rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwana athikagwo. Maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩohanithanĩtio na maũndũ ma gĩũteti na makoiga matikwenda gĩko gĩkĩ gĩothe gĩa ũteti especially tondũ mararia ũhoro wa ciana ciao ciakuire. Macio mothe nĩ maũndũ marĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ririkana gũthiĩ na mbere na kũrevision na KCB wataũkorwo wĩ mũhotani. Ucio auma muthuriti gatonye wa mbugua men kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi DCIM Place studio cia Kameme Kayuka mũingĩ agĩtũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ gwakũrana na hĩndĩ yothe ngwĩra nĩ wega gũkorwo gĩkũrana nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmeria na nĩ kĩrĩkũ gĩa gũtua. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũtua namba ĩmwe na rĩu ngũrie na gĩtĩo mũno kũikorwo ndũrora subscribe channel-inĩ ĩno korwo ũkĩoya kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Rĩu mwena wa politics kwĩna kĩndũ gĩtagwo reputation kana rĩtwa rĩa kũhĩndĩria rĩa gwetwo andũ makoragwo makĩoya image ĩrĩkũ kũringana na maũndũ marĩa waneka hau gabere-inĩ. Na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno nĩguo tũrona politician aingĩ makĩgeria kũhakana matoro kana makĩgeria kũhakana macũrũ kũrĩa ũguo nenda-inĩ kana kũrĩa magĩka politics, na nĩ kaũndũ ga thoni mũno kuona kwĩna maũndũ mangĩ ma bata mangĩkorwo makĩarĩrĩrio na politicians aya makoretwo magĩhakana macũrũ kana magĩthũkanĩria marĩtwa ta ũguo twakorwo tũkĩigua hau magathĩti-inĩ. Kwa mwena ũngĩ kwĩna crisis ya fuels na kwĩ kũndũ kũngĩ ũrathiĩ ũkerwo ndũgĩkorwo ũkĩgũra maguta maingĩ ma ngiri 5 ta kũndũ kũrĩa interior kũu thĩinĩ wa icagi-inĩ kũrĩa maguta matarĩ maingĩ ndũgĩkorwo ũkĩgũra maguta ma ngiri 5 ũgatiga andũ arĩa angĩ matarĩ. Koguo nĩ ngayano njĩthĩ ũgakorwo gĩkĩrwo maguta ma mbeca nini nĩgetha andũ othe magakorwo makĩona maguta. Ũguo nĩguo kũhana kũrĩa iharo-inĩ. Ririkana Arsenal nĩ thiĩte na mbere na gũtongoria na kũnyitĩra harĩa namba ĩmwe wa kamũire tũmenyete nĩ andũ arĩkũ megũkorwo makĩoya gĩkombe kĩu kĩa EPL. Ũguo nĩguo kũhana, ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera. Ngwendithĩria mũthenya mwega, ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo na wendwo nĩ mwene nyaga. Gũkũ nĩ gwakũrana. Kwa heri kwa sasa, tũgacemania mũthenya wa rũciũ o haha o mathaa o ta maya. Asante sana na kwa heri.